Tariki 24 mweri wa gatano niguo Catherine Nyambura arerikana orire na riboti ya mundu urite kiandikithio ceceni-ini ya borithi ya Nyeri muthenya ucio. Tariki 25 muthenya umwe thutha riboti ino kuhurwo, mwiri wa Nyambura uronekana rorerete demu-ini ya Hohwe mwena wa Mathira utakumenyekana niki kiracungirire gikuo giake, kuria riu maabitha a borithi mambiririe miango ya uthuthuria. It was reported on 24th May 2020 at Nyeri Police Station that there was a missing person by the name Catherine Nyambura, aged 29 years. On 25th May 2020, she was found floating at Hohwe Dam. The body was collected by police officers from Kiamachimbi Police Station to Karatina Mortuary, awaiting post-mortem. Niguo guteithiriria hari mihango ino ya uthuthuria, muthuri wa Nyambura Eric Wamũmbi uria ni MCA wa ward ya Konyu ni akinyite ceceni-ini ya borithi ya Karatina kuria agucokagia ciuria iria ingiteithiriria hari kuongerera utheri wigie niki kiracungiriire gikuo kia Nyambura. Handu-ini hake MCA Wamũmbi arokire kwandika ndumiriri ya macaka ma mutumia wake nenda-ini ya ukinyaniria kuria mutaririe ta mutumia urendete family yake. Uthuthuria wa mwiri wa Nyambura urerikana gutabania niguo kumenya niki kiracungirire gikuo giki. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.